Thank you so much Murugu to Pastor Soon wa Faith Evangelist Ministry. Thank you. Ndio wa message yako. Niĩ ndĩrenda kwarĩria andũ othe arĩa mangĩhota gũtũteithia. He mũndũ wanyandĩkĩra mũndũ gwĩtwo Dr. Toro nĩwe ũrũgamĩrĩire mwena ũcio. Rĩu haha nĩ harĩa rĩrĩ protocols ciambaga ikaigwo kando tũteithĩrĩrie family kana kau. Na hangĩkorwo he mũndũ wanyita message ĩno ikinyĩre andũ arĩa othe a wendi mwega. Nĩ kũrĩ maitũ koragwo arũgamĩrĩire thibitarĩ ĩyo Professor Mugenda andũ othe. Rĩu haha nĩ harĩa rĩrĩ protocols no ngarikamba ikaigwo kando. He handũ hekagwo mũgweka gĩko gĩa tha. Na mũheci nĩ anjĩra nĩ kairĩtu kau nĩ egũthiĩ nako. Tondũ rĩu nona rĩu kagĩikaro na imwana kambe at least kagĩe na a shoulder to lean on. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you so much. Hey. What? Thank you so much. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe mwena ũrĩa ũngĩ na ngũririkanie atĩ rĩu ngĩũka ndĩroka kũheana ing'otore. Rĩu we ũndũ ũrĩa ngwenda we wĩke rĩ, wĩna mbeca no ũhote gwĩka maũndũ merĩ matatũ. Na ndona he andũ ma participate mwena ũrĩa ũngĩ na no marathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra kairĩtu kau. Na nĩ njũĩ nĩ harĩ ũteithio ũkuoneka. Help is coming. Help. Their help is on the way coming. Rĩu rĩ oho ngwenda gũkũririkania atĩ we ũkwenda makĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ kĩa mbeca cia ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri magana matatũ. Domi ndĩrenda rĩu kwambĩrĩria kũnengera andũ ing'otore ciao right now. Nayo andũ maikare mena ing'otore ciao. Oro rĩu. Wow. Na ũndũ ũrĩa ndĩrenda gũkũririkania nĩ atĩ paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ 223533 223533 account nĩ mwandĩkarĩtwo kameme amount wĩkĩra igana rĩmwe. Rĩu wĩna chance ya kwĩhotanĩra 300,000 Kenya shillings andũ mũgwanja. No wa mũico ũmwe tu nĩwe ciringi ngiri magana matano peke yake. Icio akorwo mũndũ wĩna ing'otore. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. All right, we are back. Kameme TV. Paybill number ito ni 223533. Na rĩu ndĩrambĩrĩria ngĩrĩkia na mwanake ũyũ ndĩrenda kwambĩrĩria kũneana ing'otore. Brother, jambo. Jambo. Wewe wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo James Gathu. James Gathu. James Gathu kwanyu nĩkũ? Gwitũ nĩ kaunti ya Naikuru Molo. Ĩrĩa ĩtagwo Nyakinyua. Nyakinyua. All right. Rĩu wĩ gũkũ. Nĩkĩ gĩa kũrehe? Ni ndoka gwetha mami witũ ũrĩa wandigire ndina mĩaka 3. Agũtigire kũ? Andigire ndina cũcũ. Wa mwena ũrĩkũ? Rĩu nĩwe mamu wao. Okay. Yes. Agũtigire mwaka ũrĩkũ? Mwaka ndingĩririkana no andigire ndina mĩaka 3. Wĩna mĩaka 3? For now ndina mĩaka 28. Koguo na mĩaka koguo rĩu for 25 years. For 25 years. Nĩguo mũterĩgaine na mamu wanyu. Nĩ agũtigire na kana kangĩ? Niĩ ndekorire niĩ ndĩna cũcũ. Ndirĩ brother kana sister. Mamu wanyu ũiguaga athire kũ? Njiguaga athire Mombasa. Na last scene yake yarĩ Ukunda. Na rĩtwa rĩake etagwo? Monica Wambui Gathu. Kuma Moro. Yes.
na kuma miaka ĩyo ya from 25 years from now gwĩciria nĩ kĩndũ Tukanga mathabu manaihenya 25 years gũcoka na thutha ini inyuĩ mũrarigithia thukuru ũguo na ihenya ndĩrenda ithabu rĩmwe 1998 1998 thank you kuma 1998 mwanake ũyũ matirĩ monana na mamu wao ũcio wanyu wĩho Cucu witũ wĩho akwĩraga atĩa anjĩraga mami endaga gũthiĩ nani Mombatha no akĩmũgiria akĩmwĩra tondũ nĩoĩ maũndũ ma Mombatha reke atigwo nani no athiĩ ika all right yes mũrũgwĩtwo James Gathu haha aretha mamu wao Monica Wambui wa Gathu na kuma 19 icio cia 1998 mamu wao matirĩ monana nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ mũrĩ mwageria kũmwetha rĩngĩ niĩ nĩ thiĩte Mombatha na nĩkuo njikaraga tondũ niĩ ndĩna mũtumia na ciana Mombatha for now Mombatha njikarĩte ta mĩaka ĩno ũguo na gĩtũmi kĩa ũthamĩre Mombatha kĩarĩ o njĩra ya gũthiĩ gũkuhĩrĩria wonekane kuona mamu wao alright ũcio nĩ wendo mũnene mũno reke ngwĩre thakame nĩ nditũ gũkĩra maĩ na ndĩrenda mũndũ gwĩtwo Gathu rũre kamera ĩrĩa rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa gwĩka maũndũ nĩ rũrĩ hinya wa muoyo na gĩkuũ ũroigire nĩ ũgũka gwa kameme na rĩu wĩ gũkũ rũrĩmĩ rũu no ũrũhũthĩre gwĩte mamu wanyu mũndũ gwĩtwo Monica Wambui Gathu mwĩte ũrorete kamera ĩno mwĩre wĩgũ niĩ ndĩ James Gathu wa Rĩara ndĩrakũhoya mamu harĩa ũrĩ itũra rĩrĩa ũrĩ eneo rĩrĩa ũrĩ taũni ĩrĩa ũrĩ ndĩrakũhoya Monica Wambui Gathu ndĩrakũhoya ũcoke ndĩrenda tuonane no nyendwo mũririkanie kwao kwarĩ kũ kwanyu kwarĩ Moro na Ikuru na mamu wanyu etagwo Mary wa Rĩara Gathu na niĩ njĩtagwo James Gathu wa Rĩara niĩ nĩ mwana wa kũrĩa wandigire niĩ na mamu na your mom ndakũhoya tu ũcoke tu tũrenda tũreunite nawe alright yes nĩ mũndũ gwĩtwo James Gathu Monica Wambui Gathu waimire Moro mĩaka ĩyo ya tene ũgĩtiga kana gaku kũrĩa James Gathu please angĩkorwo nĩ ũratũigua please rĩu njarĩria gũkũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ ndĩmũnyitithanie na Gathu na Gathu ndarĩ na ũru ndarĩ na kĩũndũ ngoro-inĩ ndarĩ na grudge ngoro-inĩ yake we nĩ akuoheire arenda mamu wao rĩu Gathu ũrĩa tũgwĩka rĩ we rĩu ũhoro nĩ watũtigĩra na gũtirĩ ona ndũrũ tũrutaga twĩtagia tũgũgwethera mamu wanyu free of charge na rĩu mũrũ gwĩtwo no ngarigithĩ ndwakĩona maũndũ ũrĩa maikaire rĩu rĩ nĩko kũgũra inagĩrwo mũthenya wa ira tira no kĩmĩa gĩkĩ nĩ kũrĩa rĩa bai alright no ũrarũgama no ndĩrarũgama na no thiĩte oro wega na ngona polls iria cirekwo cironania Ngai nĩ agũteithĩtie na mbere amen na rĩu rĩ ũndũ ũrĩa itangĩka rĩ ndũkanyihie thing'a ũthiĩ na mbere ndũkerwo nĩ polls atĩ wĩ mbere nyamũ ici ciĩkagwo icio nĩ tũcionete iroiga wĩ mbere no ũndũ ũrĩa ũgwĩka ũthiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa wĩkaga rĩu rĩ ũkoretwo na kũndenda ũgwetere kũndũ gũtatũ ũkoretwo rĩu nĩguo nyarĩ ngũgwetere kũrĩa ngoretwo rĩ no kwenda kũ-insist mũno ũhoro wa health issues tondũ bũrũri ũyũ wanabangwo tũgakorwo na free medical free education na ndĩciragia no tũgĩe ona kĩndũ ta universal health thĩinĩ wa bũrũri witũ tondũ nĩwona ũrĩa twarĩra nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe wa maũndũ macio ma thibitarĩ. Nĩ understand ũndũ ũrĩa twakorire tũgĩkwĩra nĩyo nĩ agenda number 1 ũhoro wĩgiĩ health mũndũ akua
mwĩrĩ ũcio ũkarekererio nĩguo bamĩrĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩkahona. Tarĩu ngĩrora ciana ici nĩ ndwaru, mamu wa kana cũcũ wa ciana ici nake nĩ o mũrwaru, tondũ koguo ũndũ ũyũ ũrarehe ndwari thĩinĩ wa mũciĩ mũgima. Tarĩu rĩ, he mũirĩtu ndĩreteirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Gacuma wa kũrĩa Mũcatha. Mũirĩtu ũcio ndĩramakire Nyarĩ, akoretwo ena mental health, na thengio na nĩ kũrĩ assistant chief wa Mũcatha nĩ gũteithania, na tũratigĩrĩra andũ ao nĩ moka kuma Mĩrũ. Nĩũĩ Nyarĩ atĩ mũirĩtu ũcio orire 2010 nĩ ũndũ wa mũrimũ wa mũtwe. Na ũhoro ũcio nĩ ũranjiguithirie tha mũno, tondũ mũtumia ũcio nirwo agĩkoma nja. Ngauga ona ta thirikari rĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na rescue homes. Tarĩu atumia ta acio mena mĩrimũ ta ĩyo, okorwo nĩ athuri, ciana, anake, andũ kũraraga bara, na twĩna uwezo ũcio, tondũ magĩaga mathĩna mangĩ, atumia kũrĩpwo, ona athuri no mararĩpwo. Ndawa cia andũ aya nĩ very expensive. Reke tuge atĩrĩrĩ, sector ya health nĩ kwenda gũikarĩrwo thĩ with all seriousness. Tondũ tarĩu ciana ici rĩ, itũrĩte itũrĩrĩire, na tũkerana atĩrĩrĩ, twathiĩ rĩ, tũtiona mirioni 3. Rĩu ũndũ ũrĩa tũgwĩka na ndũkanariganĩrwo, that is your agenda. Ĩyo na nĩ ima waingĩra thĩinĩ wa mbunge Tongai nĩ agũgũteithia. Rĩu ĩyo nĩ health sector, na ũhoro wĩgiĩ universal health care, ũhoro wĩgiĩ ũndũ ũcio na ũgatindĩkwo mũno atĩ mũndũ akua akorwo ararĩ na mbĩru, thirikari ĩkadeal nayo, tondũ rĩu makĩrĩhio rĩu gũtuĩkaga atĩ andũ mekwendia mũgũnda, it's unfair. Rĩu rĩ, no ndĩragĩthiũrũrũka na no ndĩhoe andũ aitũ, kaunti itũ nĩ nene, na no ndĩrageria, tondũ on the other side no tũracaria andũ Nyarĩ, matikariganĩrwo no tũracaria andũ, no nĩ ndĩrageria biũ, na kũrĩa tũtakinyĩte no tũgũthi nawe. Tarĩu andũ a thoko ya Wangigĩ rĩ, ona marauga tũthi tũgĩre irio. Njeri wa Ngiri nĩguo atinda akĩnjĩra na andũ arĩa me thoko na Sara, andũ aingĩ, Sara wa Kabete, na no tũgũthi thoko ta ya Gĩthũrai, tũthi thoko ya Gatũndũ, tũthi thoko ya gwitũ Limuru, thoko icio ciothe ya Kiambu nĩkuo ngũraga nĩ thiaga, tũthi tũkĩmaragĩria, ona mũno marauga atĩ marenda o gũkĩnyona, na no ndĩragĩthiũrũrũka kũu ndĩrainagĩrwo nĩ kwa nyina wa Kinye wa kũrĩa arĩa Thaimanda, na nĩ ndairwo ngũithi nĩ Father Ndugo wa Kiambu Catholic, na Father Agostine Kariuki wa Kasarani. Zade ndathomire APCA Gĩthũrai, St Paul kũrĩa Mwĩki, na twena Bishop Peterson Njenga na Pastor Danson na Cheride wa kanitha wetagwo wa Nyũmba, na Chairman Mburu, na kanitha wothe nĩ mathomete makanitha 3. Nĩ ndĩrarĩ karura ka Mũnyaka kũrĩa kwa Wahianyũ, na ndagĩthire ngĩthiũrũrũka kũndũ kũingĩ, ngĩcemania na Jesse, nginya andũ a Mĩako, makĩndũma ngeithi. Nĩ ndĩrarĩ Kĩrigiti kwa Mr Mwaura, na ngĩtũmwo oro ngeithi, na timu yakwa nĩ arĩ gwa Pastor Steve Waikino, nake wahĩrĩirwo nĩ nyũmba na mwana akĩhĩa, na mwana ũcio nĩ arahurũkirio mũthenya wa ira. Maina wa Roast House mũrata witũ rĩ, wa kũrĩa gwitũ kĩa Waroga mũna rĩ, nake nĩ mararucire brother, nĩ arathikirwo ira Kaguĩ, na ndĩrerirwo ngũgeithie mũno mũno mũno, no twĩra mũthenya mũritũ, no nĩ ũrĩa tũragayanire ira, nĩ ndĩrerirwo ngũgeithie mũno mũno mũno, na andũ nĩ maranyamũkĩra wega mũno, na no ndĩragĩcokeria Ngai ngatho, ndĩrahoya gwĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai na mbere yao, nĩguo tũmũrutĩre wĩra kabisa. Ũcio nĩ incoming women rep Kiambu County, Mheshimiwa Nũngari, na ndũkariganĩrwo no tũkoragwo tũkĩruta wĩra wa Njanjo, na no tũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wa Njanjo. Na ngoretwo ndĩ assembly ya Kiambu, nĩ hĩndĩ wĩra ũcio kwandandũka mũno, ona ndĩramera atĩrĩrĩ, nĩ hinya megũtũhe, no ndikĩrutaga wiki, ona nĩ witũ ithuothe nao, tondũ rĩrĩa tweterwo mũndũ rĩ, titũra rĩtwĩtagĩra, ũguo matũhe hinya wa kũruta wĩra ũyũ. Asante sana. God bless. Na Ngai agwĩkĩre hinya, na rĩu hĩndĩ wengĩ rĩ, rĩu nĩ tũgathiĩ nawe kũrĩa rĩu tũtahotete gũthiĩ. God bless. Rĩu ndehera andũ ũkuma na mũndũ ũyũ, mwanake ũyũ nake nĩ tũgũcoka tũmũnengere mamu wao Gathu. Weterere mamu wanyu nĩ egũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nũnganirengera andũ acio angĩ nĩguo tũthiĩte. Alright, rĩu ngũririkanie atĩ mũthenya wa ũmũthĩ
Kanyambe neana ing'otore ciene nyambĩrie gũcineana oro rĩu nĩguo tũcoke tũtigie ũmwe ũrĩa wa 500,000 Kenya shillings. Mũndũ gwĩtwo Lea Wachera. Lea Wachera, where are you? Lea Wachera. Lea Wachera. Oya kũigua wega. Lea Wachera. Hello. Lea Wachera wĩ mwega? Ndĩ mwega kĩroko kĩega. Ũyũ nĩ ndagĩtarĩ wa Njanjo Maniari ũrakũhũrĩra kuma gwa Kameme. Na ndakũrehera ndũmĩrĩri njega ta maka. Nĩ ũkũnjũkĩria na maũndũ mega ũmũthĩ. Ngota ũkĩrĩte? Aca nĩ ngũkĩrĩte nĩ gacai ngũrugaga haha. Nĩ cai nĩ ũhĩte? Nĩ ngĩgũthikagĩrĩria rĩu ndirakĩigua tũtwarĩtio wega. Ũcio na ndiũĩ kana cai nĩ ũkũhota kũnyuĩka tondũ ndĩna ndũmĩrĩri njega. Nĩ harĩ handũ ũgwĩkĩrĩte igana rĩaku? 223. 222 35 33. Na rĩu ũgwĩkĩrĩte maita maigana? Maita matatũ kuma rĩrĩa njũkĩrire ndikĩrĩte maingĩ mũno. Rĩu Ngai nĩ agĩũka rĩu thĩinĩ wa thimũ yaku ũngĩrora rĩ hena message ĩmwe ya 150. Tareke ndore o rĩu. Rĩu tũraria nawe it's being forwarded 150. Hello. Ngai. Atĩrĩrĩ. Maũndũ magĩrĩte o kwagĩra. Haya message ciũkĩte cigana nĩ ĩmwe kana nĩ igĩrĩ? Nĩ igĩrĩ ũranjĩra nĩ ĩmwe na nĩ igĩrĩ cia haha. Cigũkaga ĩmwe 150 na 150. Rĩu rĩ ũkwendaga gwĩka atĩa na mbia Wachera? Niĩ marĩ no anga njikarire thĩ na ndĩcirie. Okay, mbere na ngugĩte mũndũ okorwo ena proposal ũgwĩciragia atĩa? Niĩ rĩ ngwĩciragia tondũ mathi ndarĩ na kagombe mũciĩ rĩ. Agĩkara last month gake karakoretwo kahurũka. Koguo ũgũre kagombe. Ngai nyambe ngũre kagombe. Haya icio ingĩ rĩ wambe wĩikare thĩ wĩcirie na ndũgetue wĩna mbia nĩguo ũhote gũbanga wega. God bless you so much. Nĩ thengiũ mũno. Rĩu cai nĩ ũkũhota kũnyuĩka? Niĩ ona ndaigũra nginya tũrainaine nĩ kũmakama. Guo nĩguo Ngai ekaga. Ũcio nĩ Wachera 300,000 Kenya shillings. Na ndarĩ wiki mũndũ gwĩtwo Dominic Mwangi na mũndũ gwĩtagwo Albert Wainaina, mũndũ gwĩtwo Mary Ann Wambui na mũndũ gwĩtagwo Judy Wambui. Acio othe 300,000 Kenya shillings. Tũtigĩtie andũ erĩ a ciringi 300,000. Tũcoke rĩu tũthiĩ na ũrĩa wa ciringi 500,000. Paybill number nĩ 223533. 223533. Alright, rĩu nyambe ngũtũme ĩmwe kũrĩa gwa Kamuthi Housing. Ndakũririkania Kamuthi Housing bena broti maguta na magĩcoka rĩu gũkũngũĩra thigũkũ yao tondũ ya birthday ya 58 years. Broti ciothe makũhũrĩire half price. Rĩu gũkũ ndĩrakwĩraga rumuruti kwa ciringi 100,000 kana 99,000. Rĩu icio ũrarĩha ciringi 50,000 peke yake nĩ tondũ kwĩna thigũkũ na ndĩrenda ũhũrange thimũ na ihenya uge nĩ ndakwĩra kwĩna offer kũrĩa guothe Kamuthi mena broti ũrenderio rĩu thaa ici half price. Ora namba ĩno 0729 732 098 0729 732 098. Alright. Nĩ tuoka na mwanake wĩ haha na twĩna cira wĩ haha ũguo na ũyũ cira ndĩrenda tũcire ithuothe. Na ũyũ nĩ concerning twĩna cira wa mwanake wĩ haha na mwanake ũyũ nĩ mwanake wĩ mwega? Ndĩ mwega. Wĩtagwo Mũcoki. Na wĩ smart mũno. Thanks. Rĩu ũraikara kũ? Ndaikara kũ ndĩraikara Kĩhiũ. Na nĩ mũtwaranĩte atĩa? Na njĩra nguhĩ nyambe nĩguo thererie mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Njanjo. Reke nyambe ndĩmũhe kĩndũ gĩtagwo a sneak preview. Njega nĩkĩ wamaga ũguo gĩthũngũ nĩ njaragia nĩ harĩa tũtenda gũtinda tũkĩaria gĩthũngũ mũno na no ngari. Ngwendaka kuga atĩrĩrĩ mwanake ũyũ twĩ nake haha rĩ akĩnjĩra etagwo Mũcoki na Mũcoki rĩ
nĩ athumbũrĩte o kahinda ka mĩaka ĩrĩ agatũthumbũra twĩ tabarĩra ya Njanjo akoiga rĩu rĩ mwaga gwĩka ona rĩ niĩ nĩ ngwĩgera ngero niĩ mwaga kũnjĩrĩria andũ aitũ na mwaga gũthikĩrĩria ngĩkĩmũria atĩrĩ tondũ kũu ikaraga nĩko akĩnjĩra atĩrĩ gũkũ rĩ nĩkuo njikaraga no andũ ati aitũ nĩ ndaririe na mũrũ wa nyina na ngĩkĩaria na ndika nĩ ndaririe na mamu wanyu ngweci I think na makĩnjĩra atĩ mũndũ gwĩtwo Mũchoki nĩ wao atĩ ndeto icio iraheana ti ciama na niĩ ngeka ta mũthuri atĩrĩrĩ ngeta andũ aya magĩũke tũkĩaranĩrie rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrecithi ũrenda gũka makiuge mwana ũyũ nĩ wao hau rĩu twĩna Mũchoki nĩ haha na Mũchoki ndeto ya roiga nĩguo atĩ kũu ti kwao all the narua thiĩ mwena ũrĩa kwĩ andũ acio kwĩ mũthuri ũrĩa ũgwĩtwo kana mwanake ũgwĩtwo Mũchoki na mbere ĩyo itanathiĩ kwĩ Mũchoki ngũririkanie tu rĩu andũ aya erĩ ndĩrenda kũdeal nao no wa gatatũ ngũririkanie paybill number nĩyo 223533 paybill number ya mbeca nĩ 223533 ũririkane tũtigĩtie andũ erĩ rĩu na ũngĩ wa mũico wa 300,000 Kenya shillings ũrekĩra igana rĩaku thĩinĩ wa paybill number ĩyo account nĩ mwandĩka rĩtwa Kameme ũndũ ndũwĩyo ya gũkorwo this is your chance gũcenjia mũtũrĩre waku na njĩra nene. Alright, cheza kama wewe Mũchoki rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ wĩrĩ atĩ wekorire kũ Niĩ ndakuo kuma kũrĩa ndarutirwo ndambire gũtwarwo kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ kũu nĩkuo rĩu ndendaga kwenderio thutha ũcio rĩu ngĩtwarwo Kamahũa na ndeto ici Mũchoki araria ũcio ũyũ ti mũrũgamo wa Maniare kana mũrũgamo wa Kameme FM na Kameme TV ndeto iria aratũhe na ithuĩ tũigue mwena ũyũ tũcoka tũigue mwena ũrĩa ũngĩ ũgĩtwarwo Gatũndũ thutha ũcio Gatũndũ tũtiikarire mũno ngĩtwarwo Kamahũa rĩu kuma Kamahũa nĩkuo ndatwarirwo rĩu Delmont Gatũndũ ndatwarĩtwo ũcio acio manguĩte kũrĩa mũirĩtu ũcio aikĩte nĩ kũu Gatũndũ no mũirĩtu ũrĩkũ ũcio last born ya ũcio rĩu ugaga nĩwe baba witũ mũirĩtu wake last born yao ũgaikara Gatũndũ nĩkuo ikaraga rĩu nĩkuo mambire kũndwara then rĩu kũu tũgĩikaranga o hanini na hĩndĩ ĩyo wĩna mĩaka igana ndarĩ ta mĩaka ta igana ona ũguo na wathiĩte thukuru aca no wakinyĩte wagũthiĩ thukuru ndarĩ rĩu ĩnji ĩyo ya kũingĩra thukuru natharĩ kana natharĩ na wamenyire nakĩ nĩ Gatũndũ warĩ kuo tondũ nĩ macokire nyingĩ kũndwara kuo nyingĩ ndĩ mũnene nene then ũgĩcoka ũgĩtwarwo kũ ngĩcoka rĩu ngĩtwarwo Kamahũa Iganjo kũu Beni augaga atĩ kũu anjũragia kana nĩ njũĩ Beni ũrĩkũ Beni ũcio augaga nĩ brother yakwa no niĩ ngĩtwarwo kũu matikaraga kũu twacokire rĩu gũcemanĩria nao Delmont rĩu hau naho nginya ndonagĩrio ũyũ nĩwe baba wanyu kĩonio rĩu baba wao atĩ nĩwe baba witũ acio nĩ andũ woĩ tene aca ona nĩ kũndũ nginya rĩera rĩacenjirie mũno nginya ngĩthũkĩrwo nĩ mwĩrĩ ngĩambikwo nose bleed tondũ gũkũ heho ya gũkũ nĩ nyingĩ gũkĩra ya kũrĩa tũikaraga na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Beni rĩ rĩu we wamũkorire igana atĩa ndamũkorire thukuru mena ũcio ũngĩ etagwo Solomon na rĩu we ugaga Beni ti brother yaku Beni niĩ ti brother yakwa mamu wa Beni etagwo atĩa etagwo Mary Nyambura rĩu we ugaga Mary Nyambura tiwe mamu wanyu ũcio ti mami witũ ũcio ti mami witũ haya na nĩ akũrerete
nderete no anderete na gĩtũmi kĩngĩ ngũrani na kĩa mũciari wa kawaida. Nĩkĩ? Tondũ niĩ manderete ndĩmarutagĩre wĩra. Rĩu njĩra ĩtagwo atĩa? Mary Nyambura? Na aikaraga kũ? Aikaraga Kayole. Ben? Nake aikaraga Kayole. We nĩũrĩ waikara Kayole? Nĩndĩ ndaikara Kayole Macimba. Hĩndĩ ĩyo rĩu ndahetwo ndatiga thukuru o ũguo. Na no nyende kũigua mĩena yerĩ. No mũtumia ũyũ ũretwo Mary Nyambura nĩ akoretwo akĩgeranio nake na ndarenda gũka, nĩguo tũigue mwana ũyũ ũroiga mwana ũyũ nĩ wake. Tũraria na Mary Nyambura? We mwega? Ũhoro waku? Mwega biũ. Rĩu rĩ, ũyũ nĩ mani mũraria nake? Ũyũ nĩ mani mũraria nake? Na he mwanake wĩ haha ĩ, na ndeto iria arahe rĩ, niĩ ngenda kũigua kuma kũrĩ we. Na Ben nĩ twaririe nake. Nĩ ũrĩ mwanake wĩtagwo Ben? Akĩnjĩra, ndaoria Ben akĩnjĩra mwanake one wao, na akĩnjĩra mwanake ũyũ ndeto icio iraheana ti ciama. Na niĩ nĩ ndĩrendaga ũke. Mwana ũyũ nĩ ũmũĩ? Mwana ũcio nĩ wakwa. Kũmũgĩa. Kũmũgĩra mũciĩ. Na ũndũ ũrĩa bani nĩ atĩ ona ndamũgĩa mũthenya ũcio ndarĩire. Koguo maitũ ũrĩa wokĩte kũmuoya-rĩ. Mũciĩ no ti thibitarĩ? Niĩ ndirĩ ndagĩra mwana thibitarĩ. Ndĩna ciana nyingĩ na ndirĩ ndagĩra thibitarĩ. Na ũndũ wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Tondũ kũu guothe nĩ akoretwo akĩhonokia. Na no ko gĩtũmi kĩmwe-rĩ kĩarĩ ta kĩu rĩ mũcokia ararũgama nakĩo. Tondũ ona nĩ ko ndamũgĩrĩire thibitarĩ-rĩ ingĩrĩ na nganja kana nĩ wakwa. Rĩu we akoragwo na nganja atĩ nĩ tondũ wa kũgĩrwo mũciĩ? We ndoĩ kana nĩ akĩgĩrĩirwo mũciĩ. Rĩu ta rĩu we tiga mamu wanyu angĩkwĩra kũrĩa wagĩrĩirwo-rĩ ũngĩmenya wagĩrĩirwo? Ndũngĩmenya. Ndũngĩmenya. Koguo-rĩ ngaiganie maũndũ mothe ndĩnamo. Kandi ya kiriniki ndĩnako. Kĩndĩ kĩrĩa kũrekĩka-rĩ thaa ici ka-chance nĩko karaga. Na ti atĩ ndingĩũka. No kwa ihinda rĩrĩ ndĩna ũndũ ũhĩngĩte ũrĩa ndĩraremwo nĩ gũka. Koguo ngaiga nĩ wakwa gũkua na nda ĩno yakwa kũmwongithia na wũira wĩho, tondũ ona ta rĩu kandi ya kiriniki ĩho tondũ ndikĩrĩ ndamĩte-rĩ, angĩkiuga ati wakwa atĩa. No ndĩna kĩũria kĩmwe ndĩrenda kũria Maninyarĩ. Rũgano rũu araheana-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa uma ũkaima na ũmenyeke nĩ we-rĩ, nĩ wakwa-rĩ, nĩ agetĩkĩra we mwenye. Nĩ akeĩtĩkĩra kuo. He hĩndĩ ndamũthikĩrĩirie ngĩigua akiuga atĩ anga ũhoro wa ndwara. Maninyarĩ ndwara rũu araiga angĩahĩrĩire nyũmba athire amundĩtie nyũmba ithuĩ twĩ nja, akamundia ũrĩrĩ akamundia ũrĩrĩ, ona nĩ kwa munda agĩthi kũhoria. Nona kĩrĩa gakĩmũitĩkĩra rwara-inĩ baba ũcio araiga tu okorwo ndarĩ ho-rĩ, tondũ hihi no ũkorwo niĩ ndingĩmenyire na ihenya-rĩ, angĩahĩrĩire nyũmba ĩyo ethire agĩthiĩ akĩmũteithia na arĩ handũ gakona-inĩ. Rĩu kwaca rũgano rũu aganaga kuga atĩ Katũndũ anathiĩ no athiĩte na tatawe akamũcerie kwao. Kwĩmenya we-rĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya endere Monte, tondũ tukiuma Kamahũ arĩ mwana mũnini. Koguo twendere Monte nĩguo ambĩrĩirie kũhĩga, tondũ ona no kũingĩrĩire thukuru rĩa mbere na atharĩ no ndathomire mũno. Tũgĩcoka tũgĩtiga wĩra kũu tũgĩcoka kĩhiũ mwĩrĩ. Nĩ arĩ birth certificate ũyũ ya kĩbatithio? Ndoria birth certificate. Aca ĩyo tũtirĩ twamũgĩrĩra. Haya, Ben nĩ arĩ?
Ben nĩ arĩ. Okay. Rĩu rĩ niĩ ndĩrendaga ũke tondũ rĩu rĩ nĩguo he kĩũria woria atĩrĩrĩ na ũhoro angĩgakorwo wĩ wa maĩ nĩ akeĩtĩkĩra no rĩu rĩ ona rĩu harĩa hatarĩ hega mũno rĩ kaba ũkĩrokire na niĩ nĩguo rĩrĩ ndakone ta he ũndũ ũreka atĩa agererwo kando ndingĩtĩkĩra he kĩũria ũngĩmũria ũyũ nere haha rĩu rĩ niĩ ona korwo ndaga kũmũria tondũ hakĩrĩ o hĩndĩ tũrĩgĩthiĩ na tũcemanie na twaranĩrie rĩ ndĩciragia thĩna wake nĩ tũmaũndũ tũrĩa agereire tondũ anaiga wĩra wake ũgoka ũkaiywo anakorwo na mbeca agoka ũgakora nĩ wacoka thĩ koguo rĩu korwo nĩ atuĩke atĩ nĩ kũrorwo wega rĩngĩ no akorirwo nĩ kanjũri-inĩ akĩkũ kenjũrie atĩrĩrĩ maitũ no woneke Saturday wengĩ na mũhũrĩre baba wao tondũ ũndũ wa mbere baba wao nĩ agĩrĩirwo gũkorwo nake thĩinĩ nĩguo ndĩroiga no muoneke Saturday ta nĩ ũkwamba kwaria nake akwĩra nĩ ekuoneka ona niĩ ngageria kwĩhihinyania ti kwĩhihinyania kaba ũke baba wao nĩ tũkwaria nake nĩ egũka we nĩ ũkuoneka aiga nĩ agoka nĩ ngoka mũndũ gwĩtwo Mũcoki he kĩũria ũngĩenda kũũria maitũ guo nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmũũria no ndĩmũũrie atĩ kũu guothe ndĩraririkana mbona kuma he Gatũndũ ndĩraririkana Mombatha ndiraririkana kũndũ kũngĩ. Alright. Rĩu nyina wa Ben ũndũ ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ kaba tũgacemania hĩndĩ ĩyo na tata ũcio wao nĩ amwendete mũno reke njuge ũguo na wona akĩmũririkana tondũ hingo ciothe tũngĩathire kwao ndatigagwo na thutha koguo mbica ciake kuma wa mĩeri ĩrĩ rĩ ũrĩa athiĩte akũrĩte rĩ tata wao enacio no nyende ciũke and then ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda kuga rĩ nyina wa Ben rĩ ũhoro wakinya nĩ wa mwana rĩ kaba tũmĩhang'o tũu tũngĩ twambe twĩke atĩa twambe tũrũgame na rĩu gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire njage gũkorwo ndĩ ho ũmũthĩ no igũrũ rĩ mwana tu tũmĩte ona rĩu thaa ici mwana waku wĩna kana kanini ti mũnini no rĩu nĩ ndagĩka-inĩ ĩno nĩ arabatara mũno no rĩu rĩ arĩria baba wao nĩ ũkũnjĩra aiga nĩ akoneka nĩ sawa ona niĩ nĩ ngagĩrĩra no ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ mwana kwanja nyina wa ithe wa mwana oĩkaine nĩ nyina rĩu koguo kĩndũ tũĩ nyina wa mwana mũno nĩwe ũngĩruta wĩira wa mwana onake ho tondũ ona maũthĩ make nĩ matwaranĩte ona tũtirarega ũhoro wĩgiĩ maũthĩ no ngoiga atĩrĩrĩ mũciari wa mwana rĩ nyina wa mwana rĩ na nĩkĩo ndĩraigwetwo tondũ nĩ njũĩ nĩ wake nĩkĩo ndĩraigua nake akorwo ho tondũ ndĩna ũma nĩ wake ona aha mũthuri ũcio tũtirĩ na thĩna rĩu ha mwana tũroiga atĩrĩrĩ haha ũyũ aroiga rĩ no nyende hakorwo heho hakorwo wĩho kũmwarĩria nĩ ngakorwo ho kai nyina wa Ben na he bata ona kwarĩria Mũcoki ũcio ũmwĩre he bata gũtĩĩa mũciari waku reke ngĩkwĩre onokorwo nĩ wa njĩra mũndũ o wothe ona mũciari ũrĩa wagũciarire nawe ko atarĩ waku ciana iria ndanarehe gũkũ njugaga ciana icio ciambe ihe ũcio wamũrerire gĩtĩo ona kwamba kũmenya kana nĩwe nyina kana tiwe nyina koguo twenda kĩhonia na koguo please nĩ ngũkwenda Saturday ũgakorwo gĩkinyia sawa ũcio nĩ mũtumia ũgwĩtwo Mary Nyambura na nĩ ararĩ oke ira ũmũthĩ na thimũ yakorwo ĩkĩte atĩa ĩkĩte ũguo na rĩu nĩ agĩcoka yakĩingĩra na niĩ nguona mũtumia ũyũ agĩrĩirwo nĩ gũka no nyende ũndehere mũndũ ũcio wa ndagĩtarĩ na ĩno nĩ rĩu Mũcoki ona kũnjĩra ti andũ anyu nĩ acio ti andũ aitũ ũguo arauga harĩa njagĩrĩirwo kũririkana nĩ kuma twĩ Delmont nĩ gũkorwo atĩ kuma twĩ Delmont hau nĩho twacemanĩirie nao
inyuĩ nĩ njũĩ nĩ mwathikĩrĩria ũhoro ũcio. Na hau arauga kũhĩa rĩ, kũhĩa rwara nĩ tofauti na kũhĩa. Haya, gwĩciria inyuĩ nĩ mwathikĩrĩria ũhoro na ndikwenda muge thaa ici kũikaraga ikeheri-inĩ wĩna meciria maku Muthoni Charles, we nĩndaigua waigua. Na we mũthikĩrĩria wa kameme kayo ka mũingĩ no nyende sample message ĩmwe yaku wendetwo ĩno waigua atĩa mũtumia ũcio ũguo waigua we waigua atĩa ndeto ĩno ũramĩona atĩa? He mũndũ wandĩka waiga okay, namba ĩthikĩtie na 803 that is not the mother. Okay, ndĩrenda gũsample message cianyu no nĩngũthiĩ ngĩroraga ũrĩa no rĩu tũtigũtua cira gĩthemba kĩu tuagwo kĩũndutho haha tũrĩthiĩ nginya kĩndũ gĩgwĩtwo DNA na tũmenye mwana ũyũ nĩ wao. No ndĩrarigwo kĩrĩa gĩgũtũma mũkũrũ arege gũka. Haya, thank you Jenga. Bangira andũ acio. Twambe tũrehe ndagĩtarĩ hanini. Mũndũ gwĩtwo wakiri ngwĩciria ũrĩa ndĩrona rĩ. It's okay. Na we ngũririkanie we ũratwĩrorera buroti ũthiũgĩre kwa Farmhold rĩu ndĩrenda gũkũnengera namba ndũkoige atĩ manyarĩ ndananengera namba no itanakũnengera namba cia Farmhold. Ndĩrenda gũkũririkania atĩ rĩu bid nĩ kũhinga tũrahinga thoko ya haũlũ. Ndĩrenda wĩgũrĩre nduthi kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 77892 account name wĩkĩre rĩtwa bike ũcoke wĩkĩre bid yaku ũcoke harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 40. Nĩ ũramenya nĩ kũhinga tũrahinga thoko ya nduthi. Nĩ ũrabatara nduthi TVS narua thĩinĩ wa thoko ya Kameme. How low can you go? Namba cia mũndũ gwĩtwo Farmhold Ventures ici ngĩkũnengera kũrĩa matu yata wĩtagwo yata flato tiguo kũrĩa flato na rĩu maigaga flato no nĩ plato ũrĩa gũgathiĩ no ngwendaga kuga atĩrĩrĩ namba cio cia thimũ nĩ 0704 000 0704 wanĩrĩ na Farmhold Ventures. Nacio cia Kamũthĩ housing nĩ 0729 732 8098 0729 732 098. Rĩu rĩ Njega nĩ ndĩrona nĩ wenda kwaria no rĩu watho ũgagĩkũgiria ũhoro wĩgiĩ ndeto twakorwo tũkĩaria nayo haha. No ndeto iria ngenda tu warie ũhoro wayo Njenga nĩ atĩ Njenga gĩtoero ũmũthĩ arathiĩ function kũ Gĩcũgũ rĩu MC gĩtoero all the best na ũtũgeithĩria andũ acio. No we nĩ ngwenda we wĩikare wĩna mbia tondũ Njenga ndarĩ na thimũ no we ndenda woe thimũ rĩu ndĩrenda twatigia rĩu mũndũ ũmwe tondũ wa 500,000. Haya ndĩrenda gũkũnengera paybill number nĩyo 223533 223533. Haya mũndũ ũcio ũngĩ aretwo Peter Wainaina ũcio ena ciringi 300,000 wa mũico ha 300,000 aretwo Anastasia Mugure bas. Rĩu twatigia mũndũ ũmwe tu wa ciringi 500,000 jackpot ya 300,000 Kenya shillings. Leo ni hadeda ucheze kama wewe. Paybill number ni 223533 223533. Account name Kameme, amount igana rimwe. Leo ni siroyo mũndũ gwĩtwo daktari. Jambo. Yeah. Wewe unaitwa nani? Nitagwo Daktari Kariuki. Specialist wa meciria. Yeah. Rĩu twĩna mwanake wĩ haha. Yeah. Na mwanake ũyũ rĩ. Mimi twarĩtie nake mũno. Na ngwĩciria nĩ ũhetwo kesi yake. Okorwo twaria na ndahũrĩra nyina haha narĩ ko nĩ uma haha igue conversation. Nĩ ndakorwo ngĩthikĩrĩria ithatharu. Nĩ wathikĩrĩria. Niĩ nyina nĩ ndĩroigĩte oke na ndanoka. And still ndamwĩra no oke kana age gũka. Nĩguo ndĩraigua. Atĩ anga akorwo mũthuri ũcio nĩ agoka we nĩ agoka. Ũhoro wĩgiĩ mũciari werĩ nyina wa mwana rĩ we ũngiuga atĩa? Nĩ ndethikĩrĩria rũgano rwa mwanake ũyũ rũrĩa atwarirwo rũrĩa aiga kũrĩa aciarĩirwo agĩtwarwo Gatũndũ agĩtwarwo Gacabacaba agĩcoka agĩthiĩ Del Monte na korwo ndorio ũira wa nyina mwana mũndũ ũciarĩte mwana no ũkorwo na dispute ya ithe wa mwana. Exactly nĩguo ngugaga. No nyina mwana
gutingĩgĩa tutikorwo na dispute na ũhoro ũcio na kĩrĩa kĩngĩteithia kũmenya tondũ rĩu mwanake ũyũ no aige ũyũ ti mami na maninyarĩ ũgĩciarwo nawe ndũĩ mamu wanyu wamũmenyire tondũ nĩ mwaikaranĩrie na ũgĩkora hihi warĩ wa gatatũ kwanyu ũgĩkora kwĩna ciana ingĩ na ũkĩmenya atĩ ũcio ndũĩ mamu wanyu na nyina mwana nĩwe ũngĩhota kuga ũyũ nĩ mwana wakwa kana ũyũ ti mwana wakwa ũguo ndikwenda kuga mwanake ũyũ nĩ arahenania no kũrĩ niĩ nyina mwana hatikorwo na dispute ũhoro-inĩ ũcio na onakorwo gwakorwo kwĩna kĩrĩa kwendeke gwĩkwo further test nĩ gwĩkagwo nginya DNA nĩgetha tũkamenya kana ũhoro ũcio nĩ wama. Koguo na njĩra nguhĩ dispute ya mũciari nyina wa mwana nĩyo ndĩkoragwo ĩho thĩna ũkoragwo ithe mwanake ũyũ rĩ nĩanjĩrĩte continuously ate kũgũagũa atakuga arĩ ti advice tiao na rĩu akanjĩra rĩu to a point no agere we mwenyewe no agere ngero ingĩaga gwĩka atĩa ndaga kũmũthikĩrĩria so I decided I'll bring him. Okay. Nĩ ndĩrahetwo karũgano na ndiũ kana nĩ wega ngwete ũũ atĩ hetwo indo ahũthagĩra na ndirenda kũbĩci ũhoro hau mũno tondũ angĩkorwo he kĩndũ mũndũ arahũthĩra rĩ at some point nyambĩrĩrie ngwete ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa meciria he kĩndũ gĩtagwo gũkorwo wĩ mentally health na mental illness na ũngĩkorwo nĩ ũrahũthĩra indo icio ta rĩu icio araiga nĩ arahũthagĩra kamũthogoto kamwe ga bangi ũtikorwo na different ya kamũthogoto kamwe na mĩthogoto 10 na ũngĩkorwo nĩ ũrahũthĩra kĩrĩa kĩratũma maninyarĩ niĩ nawe tũcommunicate na andũ aya othe megũkũ makorwo me normal nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga neurotransmitters na neurotransmitters ũngĩhũthĩra substances cituĩke imbalanced nĩ ũkinyaga hĩndĩ ũgakorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo lack of insight nĩ gũkorwo ndũremenya na wakorwo ndũremenya to some extent nĩ ũkũruta nguo twacemania harĩa bara ũnjĩre ndwĩ witũ maũndũ ta mau ũguo onakorwo ndorio ona tũgĩthiaga na mbere na kũgeria kũ identify kana mwana nĩ wa mũciari ũcio no tũgerie mwanake ũyũ tũgerie ũrĩa angĩtiga bangi tondũ ahota acoka no mũhota kũhaũka kwĩra ũyũ nĩwe mami atĩrĩ mũcoki rĩu rĩ ndĩrenda tũthiĩ ikinya gwa ikinya na ndũkahithe wĩrĩga rĩ kũrĩa kĩrĩa mũmera Maninyarĩ kũringana na ũrĩa nderetwo nĩ nderetwo na mbara kila saa rĩu nĩ ũndũ wakiri nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ ngoretwo na ihinda rĩritũ mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa nginya agakorwo ndirona toro rĩu indo imwe ta icio niĩ ndekorire ngĩhũthĩra nĩ mũico wĩrĩga kũhũthĩra wanjĩrire nĩ ndĩhũthagĩra mũno niĩ ona thiaga nyihĩti kũringana rĩrĩa twambirie gũshare story nawe niĩ ndambirie kũhĩrwo niĩ mwenyewe na ngakorwo nginya nĩ ndahota gũpunguza indo icio ndatiga biũ no rĩa mũico nĩ rĩ rĩa mũico ndoka njĩra ũhoro wa ma ira ndinahũthĩra na Friday bado ndiahũthĩrire Thursday I mean no na njĩra nguhĩ wiki nĩ ũrahũthĩrĩte rĩu rĩ he kĩũria worio nĩ mũtumia mami wanyu kana mwĩte mami wanyu tondũ nĩ akũrerete mĩrĩ nyambura ũngĩgathiĩ ũrorwo kuoneke nĩwe niĩ akwa ndingĩciria atĩ no kũrorwo kuoneke nĩwe no njugire no kũhũthĩkire njĩra ya ungumania tondũ niĩ ndĩna ũma wa ũndũ ũrĩa ndĩrakorwo ngĩgweta akiri waka huwe mwaka ndĩra mũno Maninyarĩ wĩ chonjo kabisa nĩ kega nĩ kararia rĩu rĩ ũhoro ũyũ rĩ ũcio nĩ wa wĩigua he kĩũria ũngĩenda he kĩũria ũkwendaga he kaũndũ ũkwendaga kũria he kaũndũ ka loophole ũroria tondũ nĩ ngakũrehe Saturday wega rĩ ona kũhinga tũrahinga first of all
Oguo mutumia ucio atariria no wega tondu etundu mwanake ukoretwo anjira atumwe twathi twaringana rugano rwa gatundu rwa Njanjo kuria Kamahuga uria ukoretwo andariria no riu haria hau horo wa icio ya birth certificate ri hihi maitu no oke ataririe kiuga atiriri we yakeri yakeri ukorwo niki no tutiramutuira ati tuya gutuganira uhoro tutingituanira cira uhoro enda gugatwarwo kahora tono hakorwo he gitumi hihi atumire koguo mundu agituika riu document ciagirwo ni gukorwo iki verify wonania ta uria mundu ena ngari no nginya ukorwo na logbook ya mundu ni birth certificate and they were ena kira issue kira card cia clinic which are also very good koguo no wega ukataririe tiri icio ciho ri certificate yagire guka atia tutiramutuira no ni wega maundu mothe mathi matheretio tondu no mundu niguo mwanake onake maundu make mathi matherete mothe riu ri hakira hau ri ni ikinya ririku ringi rioyagwo riu ikinya riu ringi ni uhoro wa kungirema riu ni uhoro wa DNA ndagitari atariria no riu tutige force mundu gwika atia unless riu tutige mureha tumunyitete kia hinya ati kana arutwo kiria gathimo kana niwe riu hau nihikagira court process niguo tukamenya tugakiheo nda yaku guo niguo gwikwo. Alright, riu wakahu ni urutite wira munene muno we niwe wakiri witu wa Njanjo ngai akurathima uri haria ruiru ni ndio ruiru building itagwa atia wakulima riu wiki ino ni tuguka na muhesi tondu ya maundu maigana na tukwenda tubange na thank you so much ni tondu wa cira uria wacirire na ukirikia na mwigitu akirekio akiona ciana ciake riu we uria tugeka ri no tugutigeire ngai uria uri kurathimana. Asante sana. Oi moke muiritu na sister yake no ni maremirwo ni undu wa maundu tugubanga hindi wengi ndagitari tu na ndagitari wa meciria ni ukindura ugoro na hana Maninyari sawa usually huthire ndagika imwe ni kuri maundu maria turoraga tumenye ka mundu meciria me sawa. Undu wa mbere ni uria wikirite nguo ugo ngioka hana nguo ndaruku no kuigwa nginya ukameme andu maiga Maninyari hena kaundu mwariria uria uraria wathie muno wahuthira indo icio tabangika na ki kana wage na thina meciria tondu wa psychosocial issues stresses na kiria ni ukora mundu nginya ni arona maundu inyu mutarona araigwa maundu inyu mutaraigwa mierio yake ukaigwa maundu maria araria matiraririti. Anyway, uria gwika ri ni ndigwita hindi ingi niguo andu agukumarorwo othe nginya na ndo na dan turorwo ithuothe tukorwo twi sawa na itanarikia Maninyari ni turi na NGO ni tuthomithagia andu horo wa kumenya uria mundu horo wa meciria effects cia drugs itago Community Mental Health Foundation. Alright, riu ndiri gwita hindi ingi na riu nawe ni wambiria kuingira thiini wa Njanjo riu tuna wakiri niwe ndwaragira arwaru na mwina Lucy God bless riu nawe mwanake ri Maninyari riu ri ukirora fiu tondu rega fiu reke twari horo wa ma niguo mutumia uti mamu wanyu ucio ti mami witu na kuu ti kuo gwitu no ingienda kuga atiriri andu aingi thiku ici ndikani uguo ni mararia weed muno ni maria weed ona tuonaga nginya ona atongoria andu mararuta mawira maingi riu ri ngoiga atiriri mwanake uyu ena kihoto onake gia guthikiririo na tutingi budismiss oro uguo. Alright, ni ndenda kuhinga oro riu na ngai witoro murathima the whole team ya mwike wega na tukumwita hindi wengi tondu mundu wa news nioka no ndetwenda guthie break riu break to be continued tutina kirikia na ni undu gwenda kupunguza nyamu iyo na no undu uria ngiuga ni atiriri wina kihoto gia guthikiririo no kinyuaga nyamu iyo ngiuga gukinyua katigu na njuge we uratuthikiriria riu wina chance wa heo ya ndagika igiri kiri kurio gwika we upambane na till number ino no paybill number ira ndakonegera ya pesa ciaku niyo kindu gigwitwo 22 35 33